Mwiroreri wakwa niĩ ndĩ haha mbere yanyu mũthĩ studio njĩtagwo Pastor Danson Chege kuma kanitha wa Christian Life Family Fellowship kũrĩa itũra rĩa Kahawa West Nairobi, na ũmũthĩ ndĩrenda tũgayanĩre na inyuĩ kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa muoyo. Na ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kwaga gũkua ngoro kana kwaga gũkua ngoro thĩinĩ wa mũtũrĩre na kwĩhe hinya na gũthiĩ na mbere ona kũhana ũrĩa kũhana. Na kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũgĩthome kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mũrango wa 11 na kamũhari ka 31. Na Biblia ĩrauga nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Tera, na Tera nĩwe warĩ ithe wa Ibrahimu. Na Biblia ĩkauga na akĩũkĩra mũthenya ũmwe akĩra mũtumia wake, akĩra Ibrahimu na mũtumia wake, akĩmera marahũke maume kũrĩa maikaraga gwetagwo Ur of Chaldean nĩgetha mahote gũthiĩ bũrũri wa Kanani. Na Biblia ĩkauga hau kamũhari ka 31 gakĩrĩkĩrĩra, marĩ njĩra-inĩ mathiĩte bũrũri ũcio wa Kanani, nĩ makinyire handũ hetagwo Haran. Na ngwenda ũririkane makiuma mathiaga Kanani, no marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ. Biblia ĩkauga ithe wa Ibrahimu akĩmera makinya hau hetagwo Haran mahurũke nĩgetha mũthenya ũyũ ũngĩ moe thabarĩ mathiĩ na mbere kũrĩa mathiaga itũra-inĩ rĩa Kanani. No Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, makinya harĩa Haran marĩ maikare hau mũthenya ũmwe mahurũke mathiĩ. No mũthenya ũmwe ũgĩtuĩka mĩthenya ĩrĩ, mĩthenya ĩrĩ ĩgĩtuĩka mĩthenya ĩtatũ, mĩthenya ĩtatũ ĩgĩtuĩka wiki ĩmwe. Biblia ĩkauga magĩikara hau, na mũhari wa 32 ũkauga nake ithe wa Ibrahimu marĩ o harĩa Haran agĩkua, na akua matiathire na mbere kũrĩa mathiaga na mbere Kanani. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ kĩoneki kĩrĩa ithe wa Ibrahimu arĩ nakĩo kĩarĩ kĩoneki gĩa kuma Ur of Chaldean mathiĩ kũndũ Kanani. No rĩrĩa makinyire harĩa mũkuru-inĩ wa Haran, akĩra Abrahamu na arĩa othe marĩ nao, twambe tũhurũke haha, rũciũ nĩ tũgokĩra tũthiĩ na mbere na rũgendo. No Biblia ĩkauga maikarire hau nginya ihinda rĩake rĩa gũkua rĩgĩkinya. Koguo nĩ kuga hingo ĩrĩa makinyire harĩa mũkuri wa Haran, kĩoneki kĩrĩa ithe wa Ibrahimu arĩ nakĩo gĩakuĩrĩire harĩa, matiathire kũrĩa mendaga gũthiĩ. Na hingo ĩrĩa ndĩrekaga uchunguzi wa mũkuri ũrĩa wa Haran, ngĩona Haran nĩ kuga nĩho kĩoneki gĩakuĩrĩire, nĩho maono marĩa ithe wa Abrahamu arĩ namo makuĩrĩire. Na ndĩrenda kuga mũndũ wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre, he hingo mũndũ akinyaga handũ ta hau, ũgakorwo ũrĩa ũrendaga kwa achieve kana kũrĩa ũrendaga gũkinya, ũgakinya handũ ũkaigua ta wakua ngoro. No nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũndũ wothe ũranjigua ũmũthĩ, ndũgetĩkĩre kĩoneki gĩaku gĩkue. Wona wakinya hau Haran, ndũgetĩkĩre gũikara Haran, thiĩ na mbere na kũrĩa ũrorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ibrahimu rĩrĩa baba wakuire, Abrahamu harĩ ũndũ ekire, we nĩ etĩkĩrire atĩ nĩ makinya Haran na agĩtĩkĩra baba wao nĩ akua. No Abrahamu nĩ atuire itua we ndegwĩtĩkĩra kĩoneki gĩake gĩkuĩre hau. Na Biblia ĩkauga Abrahamu we thutha wa gũthika baba wao, Abrahamu we akĩrega gũtũũra harĩa Haran, agĩũkĩra akiumagara na agĩthiĩ kũrĩa baba wao endaga mathiĩ kũrĩa bũrũri wa Kanani. Ndĩrenda kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda kũũmĩrĩria mwĩroreri wakwa na ũrĩa wothe ũrathikĩrĩria atĩ hingo ciothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndũkanareke kĩndũ o gĩothe kana o ũndũ wothe ũnine kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo. Ona hingo ĩrĩa ũragerera maũndũ maritũ, ona hingo ĩrĩa andũ makũmena, ona hingo ĩrĩa ũtarĩ na mbeca, ona hingo ĩrĩa ũkinyĩte handũ ũkarigwo ũrore nakũ kana ũthi nakũ, ndũkanareke ũndũ ona wothe ũrage kĩoneki gĩaku. Ona ũgĩkorwo kũrĩa waciarĩirwo kũndũ gũtarĩ kwega, ona ũgĩkorwo gĩthomo harĩa wakinyirie ndwakinyirie gĩthomo harĩa wendaga, ona ũgĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ mũhuko waku ndũrĩ na mbia kana ndũrĩ na ũhoti o wa mũthemba wothe, ndũge
kioneki gĩaku gĩkuĩre harĩa wĩhe hinya ũkĩre uge ũgĩkorwo ona maũndũ marĩa guka maremirwo maũndũ marĩa cũcũ maremirwo maũndũ marĩa andũ aitũ maremirwo niĩ ndigwĩtĩkĩra manine niĩ ndigwĩtĩkĩra gũthirĩra haha Haran nĩ ngũkĩra thiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ uge niĩ nĩ ndarega kuhana ta andũ arĩa angĩ nĩ ndarega gũthirwo nĩ hinya nĩ ndarega kĩoneki gĩakwa gũkuĩra haha nĩ ndarega kwĩrwo atĩ tondũ ndiathomire ndingĩtoria maica-inĩ nĩ ndarega kwĩrwo atĩ tondũ ndiaumire bamĩrĩ ya andũ fulani ndingĩtoria maica-inĩ nĩ ndarega kwĩrwo nĩ andũ atĩ tondũ ndirĩ na mbeca ndingĩtoria maica-inĩ wĩhe hinya Abraham augire ona akorwo baba nĩ akua na akuĩra Haran nĩ ndarega ona ni gũkuĩra haha nĩ ndarega ona ni gũthiĩra haha nĩ ndarega na ni gũthirĩra haha Abraham hinya akiumagara na agĩthiĩ kũrĩa baba wao atakinyire ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na mwĩroreri wakwa atĩ no hakinye handũ uge marĩa andũ anyu maremirwo marĩa aguka wanyu maremirwo marĩa baba wanyu maremirwo we no ũmahote tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga ithuĩ tũtithiaga nĩ tondũ wa ũhoti kana hinya no tũthiaga nĩ ũndũ wa roho wa Ngai tũngĩhoka Ngai mũtũrĩre-inĩ ũyũ na twage gũkua ngoro no tũtorie mwĩroreri wakwa he mũthaki ũmwe wa captain thĩinĩ wa timu ya mũbira na hingo ĩrĩa ndathomaga historia ya mũthaki ũcio augaga timu yao rĩrĩa yaingĩrire kĩwanja na tondũ we nĩwe warĩ captain nĩ hakinyire handũ we akiunwo kũgũrũ no onaunwo kũgũrũ nĩ etuire na akĩhe hinya na agĩtua we ndaunĩkĩte kũgũrũ na ndekumĩra na mũndũ ũcio athakire mũbira nginya ndagĩka ya mũico na nĩ ahakikicire tondũ nĩwe warĩ captain nĩ ahe athaki arĩa angĩ mathakaga nao moraro na akĩmekĩra hinya ona wakorwo nĩ aunĩkĩte kũgũrũ akĩrega kumĩra no rĩrĩa mũbira wathirire mathiĩ kũrĩa mathiaga gũcenjeria nguo nĩ augire we nĩ munĩku kũgũrũ na nĩ araturwo mũno akĩũrio unĩkire rĩ akiuga nyunĩkire ndĩ o kĩwanja na akĩũrio ũregire kumĩra nĩkĩ ũregire kumĩra nĩkĩ akiuga ndingiumĩrire nĩ tondũ nyingĩrire kĩwanja kũrĩkia mũthako na nyingĩrire kĩwanja nĩgetha andũ arĩa tũgũthakaga nao ndĩmekĩre hinya atĩ ona kũrĩ o ũguo no nginya tũtorie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ hakinyaga handũ mũtũrĩre-inĩ ũgakorwo wĩ mũtihie maita maingĩ ona ũkamenwo nĩ andũ maita maingĩ ona ũkona ta maũndũ matarakũbĩva no nĩ hagĩrĩire wĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani na uge ndigwĩtĩkĩra kũrĩa ndĩrathiĩ kwage njage gũkinya ndigwĩtĩkĩra kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo njage kuona gĩkĩhinga wĩhe hinya wĩhe moraro thĩinĩ wa Mwathani uge kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo ona kũhana o ũrĩa kũhana no nginya gĩkinyanĩre na no nginya nginya harĩa Mwathani na harĩa niĩ nyendete gũkorwo gĩkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkwenda gũgwĩkĩra hinya ngwĩre ona kũhana ũrĩa kũhana ona andũ makiugaga ũrĩa mariuga kana nĩ magũcambie kana nĩ makũmene ririkana wĩna kĩoneki na ndũkareke kĩoneki gĩaku gĩkuĩre hau Haran ndũkareke kĩoneki gĩaku gĩkuĩre harĩa ũkinyĩte thiĩ na mbere kũrĩ andũ mokaga ona mũndũ agoka taũni kana agathiĩ kũrĩa agathiĩ ena kĩoneki kĩa ũkũria na ũrĩa agũthiĩ gwĩkũria maica make na mbarario no akinya kũrĩa akora maica me maritũ kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo gĩgakuĩra kũu ndũkareke kĩoneki gĩaku gĩkue ũtakinyĩte kũrĩa wathiaga ndũkanareke kĩoneki gĩaku gĩkue ũtacivĩte kĩrĩa ũracivu thĩinĩ wa mũtũrĩre kana wĩkũ kana wĩ Nairobi kana wĩkũ ndũkareke kĩoneki gĩaku gĩkue atĩ tondũ maica nĩ maritũ ndũkanareke kĩoneki gĩaku gĩkue atĩ tondũ ndũrĩ wĩra ndũkanareke kĩoneki gĩaku gĩkue atĩ tondũ nĩ wabutwo wĩra ndũkanareke kĩoneki gĩaku gĩkue atĩ tondũ mbeca iria wonaga citikũiganaga atĩ tondũ ũraheo mũcara mũnini wĩyũmĩrĩrie thĩinĩ wa Mwathani na uge kũhana o ũrĩa kũhana harĩa ndendaga gũkinya no ngakinya nĩ tondũ Ngai wakwa nĩ ahotaga na Ngai nĩwe kĩhoti wa maũndũ mothe Abraham akĩyũmĩrĩria akiuga ndigũkuĩra haha mũkuri wa Haran ngũthiĩ kũrĩa ndendaga ngũthiĩ kũrĩa augĩte nĩtũgũthiĩ Canaan ndigũkuĩra gũkũ Haran mwĩroreri wakwa wĩhe hinya na mũthenya wa ũmũthĩ no nyende tũhoe nawe we ũkuĩte ngoro na we ũkinyĩte mũico ngwĩre Ngai nĩ ateithagia arĩa mamwĩhokaga arĩa matuaga itua matigũthirĩra hau reke tũhoe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwĩhokeku na we nĩ ũtũheaga hinya twagwĩta ndahoya nĩ ũndũ wa mwĩroreri wakwa ũrĩa ũrathikĩrĩria kuma harĩa arĩ Jehova oromũteithia
na umuteithie ndagetikire gukua ngoro kana guthirwo ni hinya ona kuhana o uria kuhana. Biblia yugaga aria matari hinya mauge mena hinya na aria matari na indo mauge mena indo. Ndahoya Mwathani ututeithie na uteithie mwiroreri wakwa gukwihoka na guthie na mbere na thabari hatari na gukua ngoro thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo niguo twahoya na twetikia. Amen. Ngai amurathime muno. O turia ndimwirire njitagwo Pastor Chege, Danson Chege, kuma kuria kanitha wa Christian Life Family Fellowship Kahawa West guku muciini wa Nairobi, na mwikaribu inyuothe. Ngai aromurathima.